Mwathani agocwo ringi. Hamaritwa makwa njitagwo Ani Nyambura Munyi na ndi muhonoku Jesu ni Mwathani. Nigukena tukenete muthenya wa umuthi ni tondu wa igongona riri. Tukauga Ngai wa muoyo arathime ciana ici na thi na mbere na kumarathima na kumongerera. Ngai wa muoyo amurathime tondu wa uguo mukite. Asanti. Habari zenyu? Niene ni ile wa harusi hiyo tumia Murage. Hello. Niene ni ile wa Murage. Na ndege muno nikukaribisha huko kwanyu. Amen. Hiya. This is my wife. This is my daughter. Aya matumite ginye haha. Nacio ni aciari akwa. Ngamacokeria ngatho muno. Ngacokeria mutumia wakwa ngatho muno. Tondu korwo tiwe ndingikinyite hau nginyite. Ndingiri haha ndi. Na ngwire uture wi gitugi na ndukanaume hakuhi na nie ni gukorwo wi kindu gia bata muno muturire-ini wakwa. Kuri andu a family. Ankodegwa na family itu no nyende muke haha mbere nigetha umwe witu arie augio kaundu kamwe. Family na ihenya. Mahurira iruhiru wega. Pastor Frank, we are now set. Oyo no moralia. Newe. Mwathani agocwo. Gwiguta munana ugo mutana uga amen. Ndijitagwo ndanikani ndegwa no ti ucio mureciria. Na ndi muhonoku ni nyenda Jesu. Mwanake uyu ndi mama we na ni mukiwe mama wa mundu bata. Na ni ithu tumurerete uguo kahora na niyo iyo nake ona inde fundi no mawiko ma Ngai uria agayaga indo iyo wachana naye. Na ndigukona miario mingi muno no kumucokeria ngatho ni undu uguo mukite kumunyitirira. Asante. Na ni wega Ngai amurathime. Thank you. Aya hena mundu ungi umwe korwo nduka ino ya Modern Furniture Pacific ndiri haha haria ndaingatirwo karumu kari kanini mundu uria wanyamukirire akijira Murage ndakwira kiwanja giki gia kwarutagira wira ndakire ndirikanaga ndakire hau itamurihite ndarikia gwaka hau nirio anjirire herenti yakwa kuri mundu ucio ndibataire ndimucokerie ngatho tondu korwo tutiari hau rigio ono muthi nduka ino ya Modern Furniture Pacific ndingiri haha Antioka. Sawa, njino tuikarete. Thank you auntie. Family tugeikaraga thi nigetha nake auntie atugeithie o ndagikoro imwe. Thank you. Mwathani agocwo ringi hari twanjitagwo Jeni wa Ithaka Jesu ni Mwathani. Modern ni angorire akinjira kuria auma ni aingatwo na thitima ni ciarengwo na andu a wira mari haha riu riria ngorire nie ngirigwo ni ati angiamba ngikimurora ngicoka ngiona kweri uyu ni mundu urenda wira. Mwathani agocwo nirio ndamwirire oke akingora akiingira gwakwa. Riria ingirire gwakwa ndamwirire abonga ure rugiri indo ciothe guku waingatwo ciothe urehe guku uke urute wira na ni tukuhoya tondu Ngai uria njui Ngai uria wi muoyo na Ngai munene na Ngai muthingu ni agugutungata na ni ugutonga thiini wa ritwa ria Jesu. Nirio ndamwirire ati ni ndirenda onie no ndamwirire ati Murage kotangiambiriria branch ingi na nyuki akinjira tata abotige reke tweterere. Mwathani witu amugathe na muno. Amen. Thank you so much mahurero hirwega na gitio kinene ndire na undu ngirugamai na iguru nigetha nyamukire Pastor Frank nake aturehere ndungata ya Ngai Bishop Ben na Ngai witu ni akumurathima. Rugamai na iguru. Ndirauga turugame na iguru. Ndirauga turugame na tuigagwo haha iguru tondu tuonaga aria matarugamite. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩa mwanya mũno tondu rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa karibu sana Reverend Waihenya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũgwetereire rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũma tũthiĩ haraya na kiugo kĩrĩa gĩgũtũma
ona ithuĩ mũthenya ũmwe tũgoka gũ-celebrate nĩ tondũ wa ũũ tuoka gũ-celebrate our brother Murage. Koguo ngwenda tu kũmwĩhoya ũrĩa tũreta nĩ bishop ũkiragĩrĩria mahinda manini agatũrutĩra igongona inene. Asunta witũ wa keki no nginya tũrĩrĩa keki no tũkũmĩrĩra mwena ũrĩa twahingũra na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Koguo karibu sana Pastor Frank na Ngai amũrathime. God bless you so much. Rekei tũhũrĩre Karago wa Mũrarũhĩrwo wega. You have done an amazing job. God bless you so much, my brother. Praise God. God is good and all the time. Salimia mwenzako mwambie sasa tumefika mahali ambapo inafaa. Yes. Gaini atwekete wega and we are so much happy. And before we welcome our bishop-elect, Reverend Ben, congratulations, Mr. Murage. Netukwendete muno and congratulations for this far. May God still continue taking you far and farther. Na Ngai witũ agwĩke wega na agũtũrie. God bless you. We are happy and we are happy about you and may God bless you so much. Now, ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ mahinda maya nĩ mahinda ma Reverend witũ oke nĩgetha atũhe kiugo na nĩgetha tũtongoria hau hangĩ hagũthiĩ kũhingũra nduka officially na Ngai witũ nĩ agũtwĩka wega. So nĩngwenda we appreciate Reverend Bishop-elect Benson Gathongo Kamau. Let us appreciate. Hallelujah. Karibu sana Bishop. Karibu. Amen. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. We can have our seats. Amen. Salimia mwenzako mwambie you are also blessed. Kama hakusalimii uko na ruhusa ya kuondoka hapo ukae na wale watu mnawezana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen.